Ona thengia wa gũkorwo atĩ timu imwe cia Kirinyaga nĩ ikinyaga mĩthako-inĩ ya KPL, gĩkĩro kĩa iharo gĩtirĩ kĩrakinyanĩra kuona atĩ kaũntĩ ĩno ĩrĩ iharo ithatũ tu nene. Talent ya andũ ma Kirinyaga ĩtũge nĩ gũkuĩra aba tondũ kĩbaro gĩkĩ tũkorwo tũboete county macoke matuĩke atĩ marabeana kĩbaro gitũ kĩa national government ona bandũ matũbe ka chance kanini mũno ga gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩndamwĩtĩkĩria Fortune kĩbaro kĩu tondũ mũgĩte kũthi premier. Kĩharo kĩa Wang'ũrũ na kĩrĩa gĩakirwo hĩndĩ ya thirikari hetũku ya Jubilee nĩ ũndũ wa mambura ma Mashujaa nokĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene makĩria. Nĩ tũbeo Wang'ũrũ tondũ wĩ gwitũ tondũ ũngĩthi kũndũ ta Embu, Embu Stadium ĩbĩagwo athaki ma kũu ma Embu no ma gũkũ meragwo moke mathakĩre na gũkũ icagi-inĩ, nĩ tũbeo Wang'ũrũ Stadium. Athaki makiuga atĩ korwo thirikari ya kaũntĩ ĩno no ĩmakue tha na gwĩkĩrĩra ciĩgiĩ mathako, no makorwo manyitĩte itemi inene makĩria harĩ gũthara andũ ethĩ arĩa makoragwo na taranda ĩndĩ tawa wacio ũkahorio nĩ wagi wa iharo. Ibaro tũngĩenda cithondekwe onakorwo nĩ ituĩke onayo ta Kasarani tũhotage kũthaka mũbira wega na tũ talent nyingĩ. Gũtikoragwo na changing room, gũtikoragwo na cioro, no ũkire ũthiĩ wĩteithie na gũkũ na macani-inĩ nginya maĩ, no twende tũthondekerwo andũ onokorwo no andũ anini tu. Kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya nĩ kĩmwe gĩa iharo iria nene kaũntĩ-inĩ ĩno, ĩndĩ kũringana na athaki gũtirĩ cioro, gwa gũcenjeria nguo, ũndũ ũrĩa makĩingĩra kĩharo makoraga kĩenjekete makĩria. Gũkũ kĩbaro nĩ ta cioro, kwaga maĩ mangĩnyua mũndũ ona angiumia, ona ũngĩ collapse maĩ ũgĩkona maĩ thĩna nĩ mũnene. Nona kurire koguo ndoro ĩno ĩgakorwo ĩgakorwo ĩ challenge. Kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩhandwo nyeki tondũ ũguo kĩhana nona kĩna ndoro nyingĩ mũno, koguo nginya gũthaka mũbira ĩgakorwo nĩ nĩ stress kwĩ mũthaki. Taũni-inĩ nene ya Sagana ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, athaki mathakagĩra kĩharo-inĩ kĩa reri na kĩrĩa onako gĩkoragwo na mathĩna o ta maya. Ibaro ici nĩ tũragĩa injury nyingĩ mũno in case ona nginya bara ũguo be kipa nĩ ũrona kipa nĩ agũire nĩ ũndũ bena kĩrĩa ici twĩtaga ithũa nĩ nyumĩru gũkũ kĩbaro no twende kĩbaro gĩthondekwo wega at least nginya gĩkorwo na nyeki kũndũ kuothe na gwĩkĩrwo maĩ gũkũ. Ta rĩu kwĩna shade gũkiuraga macambĩki maitũ nĩ maraurĩrwo kũrĩa gwa gũcenjeria kĩoro gũtirĩ maĩ no twende thirikari ĩtũthondekere maũndũ acio. Kĩĩranĩro gĩa President William Ruto gĩa gũthondeka kĩharo kĩnene gĩa Kĩanyaga nĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria athaki metereire kuona atĩ kĩngĩhinga nĩguo gĩkwambatĩria gĩkĩro kĩa mĩthako kaunti-inĩ ĩno. Tufungue stadium kwa sababu stadium ilijengwa, sio stadium ni sanamu, stadium ni ya kutumika na wananchi, si namna hiyo? Kĩharo gĩkĩ tũrĩ thaa ici Kĩanyaga Stadium kĩhote kũrevo ĩkorwo state ĩrĩa njega nĩguo anake a gũkũ Kĩrĩnyaga onamo makahota kuonera mũbira na ũthako and so that we can nurture talents in the future. Na hĩndĩ ya gũtiriha mbĩtĩka cia mathako ma ngavana wa igũrũ kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Wang'ũrũ, ngavana wa igũrũ agĩthiĩ ona mbere na kwĩranĩra waki wa iharo kaunti-inĩ ĩno. Stadium ile iko kule Kianyaga pia hiyo inatengenezwa. County government inatoa milioni 100 na president anatoa milioni 400 ndio tujenge pia hiyo stadium, kuwe na stadium ingine huko. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.